Bata wa thoko nĩ tũkoragwo tukiuga nĩ wa nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩrorwo mũno ũrĩmi-inĩ witũ, na mũno makĩria ta rĩu tũrakorirwo tũkĩrĩma mahũa rĩ, na ti mahũa ũrĩkĩrĩa rĩ, thoko ĩno hihi ĩkuma kũ? Tũrerwo thoko kwĩnayo bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri kwĩna thoko. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrore thoko ĩno na kinyi. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM, tabarĩra nĩ Kayũ ka Mũrĩmi. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ na mũtaaramu o ũrĩa tũrarĩ nake haha tũkĩrĩma mahũa, aranjĩra atĩ no kinya tũkorwo tũgĩthathaũra thoko ĩno hihi ĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha thoko ĩno tũkorwo tũkĩmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Miano, karibu tena gũkũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi. Thengiũ mũno mũrĩmi. Na Digital. tũgacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra o rĩngĩ kuoya mahinda maku ũgoka gũtũthathaũrĩra. Ta mwĩroreri ũrakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩramwĩra wĩtagwo Mĩano wa Mahũa, ta nĩ akũmenye na makĩria hihi. Okay, nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Meano na ndĩ mũtaaramu na mũrĩmi. Nĩ ndamũgeithia inyuothe nginya maitũ arĩ Kĩrĩnyaga. Na nĩ njũĩ nĩ arakwĩrorera harĩa na agakena mũno, na tũkona ndũmĩrĩri iria irakorirwo ikĩingĩra haha rĩrĩa tũrarehire tabarĩra yaku, ngũmĩta yaku, tondũ nĩwe mũtaaramu witũ wa mahũa. Arĩmi maroria thoko ĩno ĩkuma nakũ, na hihi tũ nĩ atĩa magwĩka nĩgetha makorwo makĩgacĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kĩũria kĩrĩa kĩa mbere ngwenda kũmenya, ũratwĩrire tũrĩme na contract, bata wa contract nĩguo ũrĩkũ hihi? Okay, thengiũ mũno mũrĩmi Digital. Korwo he kĩndũ mũrĩmi agĩrĩirwo kwanjia kũrora biũ mbere arĩmĩte, tugire nĩ thoko. Na toiga korwo kambuni no yũke ĩkwĩre ũrĩme kĩndũ fulani, reke tuge kũrĩma mahũa macio tũroiga tũrĩme, nĩ agĩrĩirwo gũka ĩgũtarĩrie, ĩkũbundithie, na ĩcoke mũcainanĩre kandarathi kana contract. Contract nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũnyitithanio mũranyitithanio mũkũria, mũrĩmi na mwendia wa mahũa. Koguo ũrĩa contract yugaga, nĩ yugaga wĩra wa mũrĩmi nĩ ũrĩkũ. Na kaingĩ contract ĩrĩa yugaga rĩ, mũrĩmi nĩ gũkũria arendeka arutage stem cigana kana volume igana atĩa. Mwena wa exporter kana ũrĩa ũraheana contract, nake wĩra wake nĩ wĩkĩrĩtwo hau contract-inĩ, no kerwo wĩra wake, one, nĩ kwendia mahũa, two, kũbundithia mũrĩmi na maũndũ maingĩ. Na ũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩyumĩria haha, thoko ici tũrakorwo tũkiuga mũndũ ũrĩa contract, mwene contract ĩrĩa, kana tũmwĩte broker, ũrĩa agũkorwo agĩtwara kũ hihi mahũa maya, tondũ ti kĩndũ ũnjĩri, ti kĩndũ atĩ nguoya hwaĩ-inĩ thiĩ ndwarĩre twarĩre ng'ombe kana irugwo agũtwara mũciĩ. Kũ we? Thoko ya mahũa, kĩndũ 99% thoko ya mahũa, mahũa matwaragwo rũraya, kana reke tuge tũĩ mũno mũthũngũ, nĩ mũthũngũ mũno hũthagĩra mahũa. Nĩ nja ya bũrũri nĩ witũ. Nja wa bũrũri witũ. No gũkora thoko ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ thoko, reke tũciĩte thoko ta ithatũ. Thoko ya mbere rĩ, mahũa maya mendagio bũrũri wĩtagwo Holland, na mendagio auction, na ĩkuaga more than 60 ya mahũa mothe marĩmagwo ta Kenya mathiaga auction. Auction nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũingĩragia mahũa thĩinĩ wa auction, agũri makagũra. Agũri makoragwo maumĩte Auction area. Nĩ mũnanda ũrĩa tugaga Nĩ ta mũnanda mũnanda. ta wa kahũa, atĩ Ĩĩ, nĩ ũrĩa mũnanda wa ngũka kahũa. njuge niĩ ngũgũra ũna, nawe nani mwĩ ngũgũra mwendia uge ndĩrendia ũna. Ndĩrendia mbeca cigana Moyo ũna. nĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩruta kũringana na ũrĩa we ũrenda. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa ũrenda. Rĩu ĩkoragwo auction, agũri aingĩ a mahũa mathiaga Holland kũgũra, makagũra kĩ wholesale, magacoka rĩu magathiĩ magatwara mabũrũri mao. Koguo thoko mũno ĩrĩa nene mũno mũno nĩ auction na ĩ Holland. Hena thoko ta another 30 something percent tugaga nĩ direct market. Direct market nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndona supermarket tuge Dubai, handũ ha kũgĩra mahũa Holland, ngamĩtũmĩra direct kũrĩa Dubai. Ĩyo nĩyo twĩtaga direct market. Na ũkoraga atĩrĩrĩ, tofauti ya ici cierĩ nĩ rĩrĩ, auction nĩ yoyaga mahũa maingĩ biũ, mamirioni na mamirioni. Direct ĩkũheaga stem nini kana volume nini, reke tuge ta stem 10,000 o wiki. Then no ũkore advantage o ciothe ina advantage na disadvantage. Rĩu hata gũkora ĩno ya direct rĩngĩ nĩ offer a better price, nĩ ũĩ price. Nĩ ũramenya ndĩratwara 10,000 price na thogora na nĩ ma ũyũ. Thoko ĩno hihi nĩwe ũgũkorwo ũkĩmĩmenya kana hihi nĩ ũrĩa broker tũmũkũmwĩta broker mũthenya wa mũthenya, onokorwo ti broker, reke tuge broker nĩwe ũrakũruta harĩa ihũa rĩrĩ akarĩoya akarĩtwara thoko-inĩ ĩno. Nĩ maũndũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmenya, hihi nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenya kũrĩa thoko yaku ĩgũthiĩ Dubai kana ĩgũthiĩ Holland kana ĩgũthiĩ kũ? Actually nĩ haha hena andũ atatũ me hamwe. Hena mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma ihũa rĩu, hena kambuni ĩrĩa ĩra contract mũrĩmi, na nĩ mũrĩmi o ũcio nĩwe mũgũri wa mahũa. No kuma he mũgũri ũyũ exporter, nĩ harĩ mũgũri real ũrĩa ũgũraga mahũa aba ũcio enja, na nĩwe finally aroya mahũa macio. Nĩ kwagĩrĩire kambuni njega nĩ ĩtaragĩria mũrĩmi, njoyaga mahũa maku ngatwarĩra agent ĩtagwo ũũ Holland, na if possible nĩ agĩrĩirwo kũmwĩra nyendagia kahũa kau ciringi 30 kũrĩa. Na ta rĩu tũkĩrora thoko ya nanja, nĩ kuga ti thoko ĩrakorwo ĩkĩhutio nĩ maũndũ marĩa tũrĩa tugaga bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kwaga mbura. Hihi thoko ya nanja nayo nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga mathogora mathiĩ thĩ, mathogora mathiĩ igũrũ? Hihi agent waku agoka agakwĩra, aca, ũrĩa tũrerekanĩire nĩ tũkwenda twambe tũikare thĩ tũrore contract ĩrĩa itũ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi makoragwo makĩhutia thoko ĩrĩa ya nanja? Ũkoraga mũno mũno thoko ya nja rĩ, he kĩndũ kĩmwe mũno mũno kĩrehaga gũcenjia gwa thogora, na mũno mũno nĩ season. Ũkoraga kwĩ mĩeri ĩrĩa athũngũ acio mahotaga kũrĩma mahũa maya. Nĩ marerĩmĩra onao. Nĩ marerĩmĩra. Rĩu rĩrĩa me summer nĩ mahotaga kũrĩma mahũa macio, meaning ta mweri wa kuma mweri wa gatandatũ gatagatĩ, wa mũgwanja, wa kanana, na rĩngĩ wa kenda, wiki cia mbere igĩrĩ, ũkoraga hĩndĩ ĩyo tugaga mahũa nĩ off season kana low season, mahũa matirendeka maingĩ mũno kũrĩa tondũ menao marerĩmĩra na mao. Na nĩkĩo tũraugĩte haha tũkĩanjia ũrĩmi ũyũ no kinya ũkorwo ũgĩtarĩrio wega, ndũgathiĩ kũhanda tondũ bwana Mĩano nĩ ara nĩ ndĩronire nĩ agĩire gakari kega na mahũa na ni nguthũke na kuo. Niguthũke ũhande. Nĩkĩo tũrera mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ akĩrorera akorwo akĩmenya, agĩtaũkwo na kinyi atĩ maũndũ maya, tondũ mahũa maya tũrakiugire ti ma kũrĩma ũcoke ũhe ng'ombe kana ũmahagĩre hware hwainĩ. Na hihi no nyende tũhutie haha ha contract ĩno. Contract ĩno yagĩrĩire nĩ kũingĩrĩra ha? Nĩ ndarĩma kana nĩ ndanjĩtie kũrĩma hihi? Wĩkaga atĩrĩrĩ, contract, ũndũ wa mbere, kambuni ĩno ĩrakũhe contract no nginya yambe ĩgwĩte kana akorwo mwĩ ngurubu ya arĩmi ĩmũbundithie na ĩmũtigĩre copy ya contract. Ona hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mũranjia ũndũ, inyuĩ mũthomage. Next time training ĩyo ĩngĩ agĩrĩirwo gũka amũtrain contract ĩno kuma harĩa mbere nginya mũico ĩroiga atĩa. Three, contract ĩno, tondũ indo ici tũrandirwo nacio nĩ cia gũthiĩ nja, nĩ harĩ kĩrĩa ya thirikari ĩtagwo HDA, nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ witness. Koguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcainwo nĩ andũ nĩ andũ atatũ: mũrĩmi, mũrĩmi, thirikari, thirikari, na mũrĩa mũgũri wa na mũgũri wa nĩ mahũa. Wagweta ũndũ wa bata mũno, na nĩ tũkoretwo tũkĩra arĩmi tũnyitane tũrĩme hamwe. Kĩtũmi gĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra ũrĩmi ta ũyũ rĩ, hihi nĩ ũrĩkũ, hihi tũkĩrora mahũa tũtakũrora maũndũ marĩa mangĩ tũkoretwo tũkĩmera? Gũthondeka ngurubu kana kũrĩma mwĩ ngurubu hamwe nĩ ĩrĩ maũndũ mega ma maguo. Ũndũ wa mbere, ũkoraga akorwo nĩ volume ĩrĩa ĩrendeka nĩ exporter, arenda tuge area ya Thika arenda gũkua mahũa 100,000, nĩ mũkũhota kũhũnia kũhũnia mũrĩ mwĩ hamwe, no wĩ wika no ũremwo nĩ kũhũnia. Kerĩ, nĩ ũgĩaga mũgambo, nĩ mũgĩaga Kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Koyaga ndĩrĩ. Mwĩna mũgambo rĩu no muge rĩu Ũũ nĩguo ũratũgũragĩra tũkwenda. ciringi 4, na nĩ tũramenya thoko ĩrĩa ĩhana, tũgũrĩra ciringi 6. Three, nĩ ũrakora NGO nyingĩ kana ona thirikari mũno ĩrenda gũteithia arĩmi me hamwe, no ti wika. Korwo nĩ mbeca mararekereria mbeca i mwĩ ngurubu, nĩ kũrĩ nginya NGO ciũka ikenda gũ support ta USAID ĩrĩa nĩ ĩrenda kũheana grading hall. Na ndũngĩheo wĩ mũndũ Na ndũngĩheo wĩ mũndũ ũmwe. Rĩu koguo kũrĩma twĩ hamwe Nĩ mahotaga gũteithania me hamwe. Nĩ twahutia hau ha gũkorwo tũkĩnyitana hamwe. Thirikari nayo tondũ tũkĩrora thirikari cia matũra hihi nacio itemi rĩacio nĩgetha tũkorwo tukiuga mũmera ũrĩa ona tũtakũrora contract tondũ kũrĩa kwa contract no aremwo nĩ gũkorwo agĩaka barabara. Thirikari nayo ĩgũkĩra ha thitima, maĩ hihi na mabarabara. Okay, ũkoraga thirikari ũrĩa ĩkĩte, thirikari nĩ ĩrĩ agricultural officer in every area. Ũndũ wa mbere nĩ responsibility. One, thirikari no ĩke no ĩke maũndũ merĩ. Agricultural officer nĩoĩ arĩmi a area. Na rĩngĩ tondũ we akĩrĩ mũthomu kana akamenya maũndũ rĩ, nĩoĩ nĩ kũrĩ kambuni ya mahũa yendagia mahũa. Koguo no ete kambuni ĩrĩa ya mahũa, ma introduce mahũa area yake. Two, nayo kambuni ĩngĩthiĩ area fulani ĩkĩenda kũ introduce mahũa, nĩ agĩrĩirwo ĩre agricultural officer kana ministry ya thirikari nĩ tũrenda kwanjia mahũa area ĩno. Ũguo ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. Na no nyende twarĩrĩrie ũnyitanĩri ũyũ, twarĩrĩrie thoko cia nanja, twarĩrĩrie mabũrũri ma nanja ũyũ tũkoragwo tũkĩona mamwe makiuga nĩ tũranyitana, arĩa angĩ makauga nĩ makũrekania, tũkerwo thirikari rĩu nĩ tũrĩhotaga kuma ndege ĩkauma gũkũ ĩgathiĩ rũraya ĩtakũhĩtũkĩra kũndũ kũngĩ. Nĩngwenda tũrore maũndũ mau, no nĩ twamba twakunda tũmaĩ twĩ haha. Nake mwĩroreri wakwa akorwo akĩnjĩra hihi nĩ kwao hihi nĩ mahandaga mahũa na nĩ atĩa angĩka nĩgetha kũgacĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa mahũa. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria thoko ya mahũa. Ndĩrerwo thoko ya mahũa ndĩrĩ o gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria ĩ nja ya bũrũri. Ũguo nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gwĩka ta thirikari, ta andũ kĩũmbe, ta ikundi cia arĩmi, nĩ atĩa tũkorwo twagĩrĩire nĩ kũnyitanĩra. Na hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende twaranĩrie ũnjĩre hihi kwanyu nĩ mũrĩ ikundi, nĩ mũrĩ gĩkundi kĩa arĩmi mũngĩenda kũnyitanĩra mũkorwo mũkĩrĩma mahũa, hihi nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũrĩma na contract, hihi maũndũ maya mothe no mwende gũkorwo mũkĩgacĩra. Reke twaranĩrie Facebook nĩ Kayũ ka Mũrĩmi, nĩ ũkuona ndũmĩrĩri harĩa Kameme TV Kenya. Nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ndũmĩra 21182 nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha tũthereme hamwe ũrĩmi-inĩ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Tabarĩra nĩ Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũkoragwo tũkĩrora maũndũ marĩa mothe makwĩgiĩ we wĩ ta mũrĩmi. Ũngĩkorwo nĩ wendaga gũkorwo ũkĩrĩma na ndũmenyaga ũkwanjia nakũ, mũthenya wa ũmũthĩ ndamenyithio atĩ no ũhande ihũa na rĩkorwo rĩgĩkũrehera mbeca. Ihũa rĩrĩ tũrendia nja ya bũrũri. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona thirikari cia nanja hamwe na thirikari itũ ikĩnyitanĩra kuga atĩ ndege iriumaga ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gitũ igathiĩ iharo-inĩ ciao. Ũndũ ta ũyũ hihi ũhutagia atĩa mũrĩmi wa mahũa na mũno mũno makĩria gũkorwo tũgĩkorwo na thegethege mũhuko? Okay, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ ũkoraga thogora wa mahũa nĩ ũtwaranaga na ũritũ wa mahũa ndege-inĩ. Koguo o ũrĩa ũritũ wĩ mũingĩ wa mahũa na ũrĩa ndege ĩrathiũrũrũka mũno ĩngĩgakinya harĩa ĩratwara mahũa, noguo ũrĩhaga mbeca nyingĩ. Koguo ũngĩhĩtia wone ta direct flight, rĩu toguo tũrauga in near future, mahũa nĩ hena direct flight kuma Kenya nginya America. Ĩyo nĩ ĩgũtũma handũ ũtwarage mahũa Holland atĩ ũkamba kũmakinya. Nĩ ta ũrĩa tugaga atĩ ũgĩkua mĩrigo yaku kuma thoko, o ũrĩa ũrakua mĩrigo mĩingĩ ĩ hamwe noguo ũranyihia thogora wa kĩndũ kĩmwe kĩmwe. Kĩmwe kĩmwe. Na ũngĩhũthĩra njĩra ndaihu kana njĩra ĩtaragũkinyarĩria noguo gwĩka ũrĩa. Ũndũ ta ũyũ hihi mũrĩmi ũngĩkorwo ta mũthenya ta ũmũthĩ atarĩmĩte mahũa, nĩ ũndũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmũgucĩrĩria hihi angĩkorwo akĩingĩrĩra ũrĩmi wa mahũa? Kau nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo mũno mũno kũmũgucĩrĩria, tondũ nĩ kuonania o ũrĩa thogora wa ndege ũragwa thĩ, noguo bei ya mahũa ĩrahaica kana ĩrathiĩ igũrũ. Koguo mbeca iria igũkinyĩra mũrĩmi nĩ nyingĩ gũkĩra rĩrĩa kũrahũthagĩrwo njĩra ndaya gũkinyia mahũa macio. Naguo itua ta rĩa bũrũri kana tuge Britain gũkorwo ĩkĩyeheria kuma he Europe, ũrĩa muga Brexit, hihi maũndũ ta maya makoragwo makĩhutia mũrĩmi atĩa? Tondũ rĩmwe tũkoragwo tũkiuga macio ti maũndũ ma ngoniĩ, hihi niĩ marahutia atĩa ndĩ mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ, ona to ũrĩmi-inĩ wa mahũa, na twambe tũhutie ũrĩmi wa mahũa na maũndũ maya mangĩ? Ũkora atĩrĩrĩ, thoko ĩrĩa nene mũno ya mahũa ma Kenya nĩ ĩrĩa twĩtaga European Union. Na Britain yarĩ the major member wa European Union. Koguo kwĩyeheria kwa Britain ĩranyihia thoko ĩrĩa itũ ya mahũa. Koguo twaga uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, volume ĩrĩa tũngĩtwara in European Union nĩ ĩranyihio nĩ gũkorwo hena mũndũ ũmwe weheria. Na rĩngĩ tũkĩendia mahũa kũu kwa Britain, yenyewe ĩ under independent, rĩngĩ thogora ũgũkorwo wĩ tofauti gũkĩra European gũkĩra ũrĩa Union. Tũngĩkorwo Ĩĩ, harĩa. tũngĩkorwo Nĩ twahutia ciana nja mũno, nĩ tũcoke bũrũri-inĩ. Bũrũri-inĩ kwĩna thoko ya mahũa hihi, kana ta rĩu we thoko mahũa maku mothe mathiaga nja, kana nĩ mahũa na ta marĩkũ matathiaga nja na mangĩoneka kuo na mekaga atĩa? Haya, ũgũkora o ũrĩa ngugĩte hau kabere atĩ mahũa rĩngĩ 99% ya mahũa marĩa marĩmagwo Kenya maingĩ nĩ mathiaga mabũrũri ma nja. Na twauga okay, European Union nĩwe nĩyo ĩkuaga mahũa marĩa maingĩ mũno, no currently kana ũrĩa kũhana ũmũthĩ, nginya West Africa na South Africa nĩ maragũra mahũa Kenya. Nĩ tugire ti mahũa mothe rĩngĩ makinyagia grade ya gũthiĩ export. Rĩngĩ mũrĩmi nĩ kũhandwo agũire akorwo na 10% ĩtegũthiĩ export, ĩtagũkorwo ĩgĩthiĩ. Ĩĩ, nĩ ũgũkora ĩkĩabsorb kana ĩkĩendekia gũkũ locally kana o Kenya, tondũ ona harĩa tũkinyĩte Kenya, Kenya kaũndũ kangĩ ngwĩre, rĩu nĩ tũraumire low developing country to medium, Tũthiĩte, ona gũtuĩka nĩ ĩratũ affect bado thoko-inĩ ambayo nĩ ngũgũtarĩria rĩta. Koguo hena thoko Kenya ya mahũa macio, no ti thoko ũngiuga nĩyo atĩ ũrarĩmĩra nĩyo ũkũrĩmĩra. ĩika. Ũngĩmĩrĩmĩra ĩyo ndũngĩkorwo gwĩka. Ĩĩ, Na volume ũguo yaku mahũa ndĩrĩ. Maya tuonaga mohiki-inĩ magemete ti mahũa makoragwo atĩ makinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo makiuma nja ya bũrũri? Ũkoraga mũno nĩ marĩa matigĩtie hanini. Nĩ mega no Ĩĩ, matikinyĩtie no kũringana na ũrĩa matikinyĩtie, ĩĩ, matikinyĩtie. Rĩngĩ hena kaũndũ tu kani rĩngĩ nĩ rĩhutie hanini ũguo, rĩu rĩgatuĩka rĩtingĩthiĩ. Nĩ wagweta ũndũ wakorwo ũkĩndirikania atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo tũkĩrwo nĩ tũragacĩra kuma atĩ tũtirĩ athĩnu mũno rĩu, Tũtirĩ athĩnu. Nĩ tũrakorwo tũkĩambatĩra gĩkĩro. Ũndũ ta ũyũ ũratũhutia atĩ ta ndĩ ta mũrĩmi ta wa mahũa? Actually, kau nĩ kaũndũ karokĩte, reke tuge kuma mĩaka 3 mĩthiru ũguo. Kenya twatuĩka nĩ twambatĩra, twauma low developing country tũgĩũka to medium, nĩ kuonania nĩ tũratonga. Koguo twagĩrĩirwo European Union twĩ Kenya tũgũcaini contract twĩ medium, meaning nĩ tũrĩrĩhaga European Union tax tũgĩtwara mahũa mahũa maho mahũa kũu kwao. Na nĩho tweragwo atĩrĩrĩ, okay, ĩtagwo preferential treatment ĩrĩa tũraheagwo twĩ harĩa thĩ tũtikũheo anymore. Nĩ harĩ agreement ĩtagwo EPA, Economic Partnership Agreement, ĩcainagwo between a country na bũrũri wa na European Union. Rĩu tweragwo atĩrĩrĩ, tũngĩcaini ta Kenya no tũrĩhũragwo tax ĩyo. Nĩho twa-advisagwo atĩrĩrĩ, mũcaini ĩ block ya East ta Africa. COMESA ũrĩa twĩragwo Ĩĩ, tũnyitane ta COMESA. Mabũrũri ma gũkũ. Ĩĩ. No nĩ kuga atĩ ithuĩ twagacĩra tũtirakorwo tũkĩheo, tũtirakorwo tũkĩoneka tarĩ kũgacĩra, tũrakorwo tũkĩoneka rĩu no ũhote kwĩrĩhĩra. Ĩ, rĩu ũroneka atĩ o ũrĩa, tondũ rĩu nĩ ũragacĩra onawe no Nĩ wĩhũnĩtie rĩu. Nĩwĩhũnĩtie. Rĩu nĩ umĩte kĩrathi gĩa kũheo. Ĩĩ, gĩa Rĩu ndũrĩ kũheo. mwana rĩngĩ, nĩ Rĩu ndũrĩ ũhotete. mwana Rĩu rĩngĩ. ndũngĩrwo atĩ rĩu atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkuona Ĩĩ, tarĩ mũndũ wĩremetwo. Ĩĩ. Nĩ tũrore ta ũnyitanĩri ta ũcio wagweta wa COMESA, mabũrũri ma East Africa. Hihi mabũrũri maya nĩ tũkoragwo tũkĩrĩma mahũa, na hihi tũnyitanagĩra atĩa nĩgetha gũkorwo tũkĩgacĩrithia ũrĩmi ta ũyũ wa mahũa? Ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ mabũrũri manini mũno East Africa tũrarĩma mahũa, no nĩ tiga bũrũri ta Ethiopia, of which rĩu ndĩkĩrĩ part ĩno East Africa. Kaingĩ East Africa ĩyo tũrĩa tũcaini hamwe nĩ Uganda, Tanzania, Na Tanzania. Na Rwanda na Uganda, those four. Na rĩu nĩkĩo waiguaga kwĩna thĩna wa Kenya na Tanzania. Tanzania yugĩte ndĩgũcaini, koguo Tanzania ĩngĩaga gũcaini, Ĩĩ, nĩ kũmacokia rĩu maramacokia na thutha. aramacokia na thutha, tondũ o gũtirĩ kaũndũ gũtirĩ kĩndũ mararuci, no ithuĩ nĩ no tũraruci. Ithuĩ twĩna kĩndũ Ĩĩ, twĩna kĩndũ tũraruci. Rĩu nĩkĩo wonaga tũra advise tũcaini as a community. Twacaini ta community tũkũheo preferential treatment, tũtikũhũrwo tax, no twacaini as Kenya mahũa maitũ nĩ marĩkĩragwo na marĩkĩragwo na tax. ciũria iria ndĩrakorwo ngĩona tũki ikĩingĩra haha, arĩmi marakorwo makĩũria hihi no tũnyitane ta ngurubu handũ ha gũkorwo tũkĩtwarĩra broker, no tũnyitane tũhote gwĩtwarĩra mahũa maya thoko, ũrĩa tũkoragwo na kĩganda gitũ, ũrĩa tũkoragwo kĩa iria, ũrĩa tũnyitanaga tũgathondeka kĩganda gitũ kĩa macungwa, no tũkorwo tũkĩnyitana ta arĩmi twĩtwarĩre mahũa ĩmwe kwa ĩmwe? Ah, ũrĩa kĩndũ kĩendekaga nĩ atĩ to nginya wenderie Mahũa kambuni fulani kana mũndũ fulani. Kĩrĩa mũrendeka mũrore nĩ one, mu understand thoko, na then mu understand thoko no nginya mu involve production, nĩ mũkorwo na department ya production technical, mũradeal na expert ũrĩa ũrĩmuonagia tũrĩhandaga atĩa, tũrĩthiaga atĩa, Tũrĩkaga atĩa, tũrĩkaga tũrĩgethaga rĩ, na atĩa, tũrĩgethaga na rĩ. Tũrĩhandaga rĩ. Na Ũguo nĩ tũrĩhandaga ũndũ wa rĩ. bata mũno Ĩĩ, nĩgetha nĩ ũndũ wa tũkorwo bata tũkĩrora mũno. thoko. Na ngona mathaa nĩ mathire biũ, na ngona ciũria nĩ nyingĩ biũ, na no twende tũririkanie mwĩroreri witũ Facebook page tũgũkuona atĩa hihi angĩenda gũcera mũgũnda-inĩ waku, na kiugo gĩaku kĩa mũico ũrĩmi-inĩ ũyũ tũkĩhutia mũno makĩria thoko ya mahũa maya. Okay, Facebook no anyone na Michael Miano, nĩ akũnyona Facebook. Korwo nĩ namba ya thimũ, no ndĩmũhe namba ya thimũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe namba ya thimũ harĩa Facebook-inĩ. Okay. Ũguo nĩ nĩ nginya ngorwo nĩ kũhĩtũka makĩnyita nĩgetha mahote kwamũkĩra mataro ta maya. Ndĩrona nĩ mataro wĩna maingĩ na ngona ciũria nĩ nyingĩ, ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria harĩa Facebook-inĩ. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ, tiga nĩ mathaa nĩ tũngĩathiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaũra thoko ĩno hihi ĩkũ, tondũ thoko ya mahũa nĩ ya bata mũno. Ũguo tũrauga thoko nĩ ya bata makĩria, na tũtiga tiga gũtĩtĩrithia ũguo, na nĩkĩo ũrabatara gũkorwo na ataramu magũgũtarĩria. Na ngagũtiga na uge witũ wa ũmũthĩ atĩ thoko ya mahũa ĩho, ũguo nĩ wega gũkorwo ũkĩmenye mũigana wa thoko yaku na kũrĩa ĩrĩ mbere ya gũkorwo ũhandĩte mahũa maku. Ta ũguo tũrerwo, mahũa maya ti mahũa ũngĩthiĩ ũhagĩrĩre ciana harĩa hwainĩ. Niĩ ngagũtiga hwainĩ mwega na ngakwendera ũrĩmi wĩna umithio. Raria thayũ.